Rĩu rĩ, Kamau rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũcokereria thĩinĩ wa tũrore marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Na kĩũria kĩrĩa kĩnene kĩrorio rĩ, oh no, not again. Nĩ Ũndũ ũyũ Daily ndwagĩrĩire Nation. gũgacokerera rĩngĩ ũtũũro-inĩ witũ. Tondũ mĩtino ĩno nĩ ĩingĩhire mũno. Ta rĩu rĩ, kwĩ hĩndĩ cukuru 1991 twĩ ciana, cukuru wetagwo St Kizito Mixed School, ihĩa igĩcina na ikĩnyita airĩtu kĩa hinya 1991. Kwĩ cukuru wĩtagwo, gwakuire ciana 19. Gwĩ cukuru wĩtagwo Endarasha Boys, nĩ wawona o rĩu o rĩu ica ikuhĩ, naguo ũraikirio mwaki. He cukuru wĩtagwo Bombolulu Secondary School 1998, naguo ũgĩakana nĩ ũndũ wa thitima, ũgĩkua ciana 46. Cukuru wĩtagwo Asumbi Girls, naguo taguo. Cukuru wĩtagwo Nyeri High School 1999, ciana nĩ ciageretie gũcina. Steph Joy Boys Secondary School ĩkoragwo Kiambu, 2015 nĩ gwaikĩtio mwaki. Changuli, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ cukuru ĩno, gwakuire ciana 67 na ciana 2 nĩcio ciaikĩtie mwaki. Moi Girls High School ciana 10. Upper Hill Secondary School ndomu nĩ yacinirwo, na Hillside Academy Endarasha 2024 nayo ciana 21 igĩkua. Ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Rĩu nakuo gũkũ Utumishi kũrethire atĩa? Rĩu kũratuĩkire atĩrĩ, mũthenya wa ira rũcinĩ tũgĩũkĩra rũcinĩ, na nĩndĩrakwĩrĩte tũgĩũkĩra rĩ, Ĩĩ, nĩwanjĩrire ndeto ciana ici. Kũragĩire mwaki ũtukũ. Ciana 16 irakua. Gũkũ nĩ thukuru, nĩ dormitory kana kũrĩa makomaga. Thukuru ĩtagwo Utumishi Girls kũrĩa Girigiri. Thukuru ĩno tene ĩtagwo Utumishi Academy, ĩkĩ establish as a girls segment kana, kana section ya airĩtu. Rĩu rĩu gũkorwo na Utumishi, ngwĩciria, Boys na Utumishi Girls. Na gũthomagĩrwo onakorwo nĩ kũrĩ ciana cia raia, ciana nyingĩ nĩ ciana cia borithi, andũ arĩa marutaga wĩra wa ũgitĩri. Ciana nyingĩ nĩ cia aciario nĩ borithi. Nĩ kũrekwĩrwo atĩrĩrĩ, Kamau, and this is where I feel so bad about it, atĩ ciana 6 nĩ cirorio ciũria tondũ kũratuĩka nĩo maracinire mattress. Ĩĩ, mũkondoro. It is suspected arson. Koguo mwaki ũyũ ũroneka tarĩ ũrambĩrĩirio kana kũrekũĩrwo ũrambĩrĩirio nĩ aru Rĩu rĩ, nĩ arutwo. Rĩu aciari nao maigua ũhoro ũyũ rĩ, mũciari ũmwe araoya mũtoka athiĩte ihenya mũno cukuru, aragĩa na mũtino na arakua. Ta imagine ĩno nĩ couple, mũthuri na mũtumia. Na haha no nyende gũtara andũ atĩrĩrĩ, ta rĩu ũgĩkorwo wĩna kĩũndũ ta gĩkĩ kĩa thĩna rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa wĩ agitated rĩ, tiga gwĩka atĩa, tiga gũteng'era. Ona etha mũndũ ũngĩ amũthiĩ Etha mũndũ ũngĩ nake. Agũkue. Cukuru ĩno ĩrarĩ na ciana, tũthiĩ page 2, ĩrarĩ na ciana 809, ciana 809. Page kĩ? Page 2. Ciana 809 nĩcio ithomagĩra thukuru ĩno. Yeah? Thirikari nĩ ĩragĩthire kuo ĩ ĩgĩtongoretio nĩ waziri wa gĩthomo ũgĩtwo Julius Migos Ogamba na minista wa maũndũ ma thĩinĩ ma bũrũri, arĩa raia ĩtarendaga kuona, tondũ ta rĩu mũnini wa mũnene wa borithi akĩaria rĩ, he mũciari ũramwĩrire, "Tũtigithie, we nĩkĩ ũratwĩra?" Ũyũ wĩtagwo Lagat, Edward Lagat. "Ndĩrenda kũmenya mwana wakwa kũrĩa arĩ." Ti mĩario mĩingĩ, ndirenda kũigua mĩario mĩingĩ, ndĩrenda kũmenya mwana wakwa eha. Kwanja he mũthuri ũrarĩ na marakara maingĩ mũno, ũramuonire nginya araruta nginya cati. Arendaga tu kuonio mwana wake, ndarĩ maũndũ maingĩ, maũndũ mau mangĩ ma explanations ndendaga kwĩrwo. Rĩu hĩndĩ ĩno mwaki ũrambĩrĩirie, mwaki kũratuĩka ũrambĩrĩirie ũtukũ, kwĩna nduma nene mũno, block ĩretwo Merin Waithera Block B. Ndomu ĩyo ĩrarĩ na ciana 200 a grade 10, Oi. a form 3 na a form 4. Grade 10 nĩ agimagima. Ĩĩ, nĩ agimagima, nĩ ta form 2 ya tene. Rĩrĩa mwaki ũrambĩrĩirie rĩ, kũrakĩgĩa confusion ikĩũndũ, rĩu mũkarigwo nĩ naku mũgũthi, naku mũgũthi naku. Airĩtu na ici nĩ ciana cia airĩtu, ũririkane na mwaki wambĩrĩria mararĩ toro amwe, mũndũ araumaga na mũrĩngĩti. Ehumbĩrĩte mũrengeti. Na mũrĩngĩti ĩyo nĩ ĩratũmire mwaki ũthereme mũno. Mũrĩngĩti nĩ mũru na mwaki. Mĩrĩngĩti ĩyo maraumire mehumbĩrĩte rĩ, nĩ ĩratũmire mwaki ũcio ũtambe mũno. Nĩguo haha tũrakĩrwo. Rĩu no rĩu matuaga kuma magakora mĩrango nĩ mĩhinge. Rĩu rĩ, mũciari ũmwe arauga atĩrĩrĩ, "Niĩ ndarehire mwana wakwa gũkũ wa mbere nĩ tondũ nĩ thukuru ya borithi, no nĩ ndamaka mũno." Yani thukuru ya borithi, borithi matirarĩ na intelligence ya atĩ hihi ũndũ ta ũyũ nĩ ũgwĩkĩka thukuru-inĩ kwao thĩinĩ kambĩ gwa borithi. Matiraiguĩte kamũgweto handũ na thigari nĩ andũ makĩrĩ. Nĩ rĩu kwanja mwaki ũrakirio ciana ciĩ toro, nĩ ciana ciĩ toro. Nĩguo ĩ. Nĩ wĩ toro kamaũndũ korwo ũkĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ĩ, nĩguo ĩ, no rĩrĩ, tondũ mũndũ ũcio ũrakirie mwaki ti kũgũrũka aragũrũkire hau hau arakia rĩ, angĩakinya nginya araĩ na kĩbiriti rĩ, kũngĩakinya tondũ tuona nĩ ciana ithathatũ, yani Kĩroria. Gũtiraiguĩkĩte kaũndũ thukuru gũtirarĩ ĩ na gũkũ nĩ gwa borithi. Ndũngĩciria ũndũ tondũ no wĩkĩke, nĩguo mũciari ũyũ aroragia gwa borithi gũgakĩa gũgacinwo, gũtirĩ na ka intelligence ona kaigana ũguo mũraiguĩte. Rĩu na kĩũria kĩrĩa kĩrorio rĩ, ngwĩciria ũgitĩri ũkwenda wĩkĩrwo ine, ũgitĩri ũkwenda wĩkĩrwo na nja, no thĩinĩ rĩu ta rĩu angorwo nĩ ndomu ta ici igakoragwo atĩrĩrĩ, mwana angĩhingũra mũrango no aime. Cukuru ũcio, tũthiĩ page 4 na 5. Cukuru ũyũ ũkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 7, na ũrĩ thĩinĩ wa kũrĩa gwetagwo Police Training Center APTC kũrĩa Gilgil. Yambĩrĩirio 2019 na ĩkoragwo ĩ thukuru ya Cluster 1 Public Senior Secondary School. Auditor General nĩ arega kuga atĩrĩrĩ, athũrima mathukuru maya maitũ, Njoroge, agĩkora dormitory nyingĩ cikoragwo na ciana nyingĩ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩ gĩatũma ciana cingĩhe dormitory? Tondũ thirikari yaugire atĩrĩrĩ, ciana ciothe ithiĩ thukuru, no ndĩathondekire gwa ciana gũkoma. Twerirwo, Njoroge, tũtikanakorwo na mwana mũciĩ, ciana ciothe ithiĩ thukuru, megũkoma kũ? Kĩũria kĩu kĩoririo, ũkĩrwo atĩa kona ũririkane? Agatuĩkire aciari atĩ kũrĩa aciari marenda kuoya ciana ciao ithiĩ thukuru, atĩ nĩgetha mahote kũruta wĩra. Atĩ ũndũ wa bata mũno nĩ mwana ambe athiĩ thukuru, kũrĩa gũkoma rĩ na ũrĩa araikara rĩ nĩ gũkũmenywo thutha-inĩ. Rĩu ũrakora handũ habatiĩ gũkorwo ciana ithano hena ciana 10. Tondũ na thukuru ĩkaga wega mũno, tũrerwo kĩthurano, kĩgeranio kĩrĩa kĩrokire gĩa 2025 rĩ, ciana ithathatũ irarĩ na A minus, 22 irarĩ na B plus na 54 irarĩ na B. Koguo no nĩ thukuru ĩhĩtũkagwo mũno. Rĩu ta rĩu Kamau rĩ, nĩ tũĩ mwaki ũngĩũka mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa? Ta rĩu ndĩraiguire mwaki ũngĩũka ndwagĩrĩire gũteng'era. Mwaki wagĩrĩire ũnona wĩna mũrengeti ũcio, ndũgateng'ere naguo, wĩgaragarie. Ĩĩ, tondũ kĩmũrengeti kĩu nĩ Ĩĩ, nĩ kĩnyitaga gĩakana. mwaki na ihenya. Na hĩndĩ ĩrĩa kĩrathiĩ kũndũ kwĩna rĩera rĩingĩ rĩ, noguo kĩrakana. Haya, he nyamũ ingĩ cibatiĩ gũkorwo thukuru ciĩtagwo fire alarm. Fire alarm, ndikana gũkũ kũrarĩ na fire alarm ĩho, ngweta na gĩthũngũ ĩdetectaga, ndiũĩ nĩ kũ detect na gĩkũyũ tũkuga atĩa, ĩka ĩnungagĩra ĩkaigua Yaigua gatogo mwaki rĩ, ĩkaruta alarm. Ĩni nginya gatogo ga thigara ĩkarĩra ĩgetana. Gũkũ gwitũ rĩ, reke tuge atĩrĩrĩ, ĩrĩu twarie ma na ndeto ici, ngwĩciria titikario rĩngĩ rĩu gwĩkwo toguo wauga ciĩko, nĩ tũgondereire maũndũ-inĩ maingĩ. He maũndũ maingĩ twagondereire, tuonaga nĩ nomo, angĩkorwo nginya Ebola nĩ ĩrarehwo gũkũ na tũgakira rĩ, he maũndũ tũgondereire twĩ ta Tarĩu bũrũri. kĩndũ kĩrandakaria biũ, tarĩu kũratuĩka atĩrĩ, mĩaka 6 rĩ mĩthiru rĩ, the auditor general kana mũtari wa mũthuri wa mathabu ma thirikari rĩ, nĩ ekire kĩndũ gĩtagwo nĩ gũthuthuria wĩharĩria wa mathukuru in case kũngĩgĩa na mwaki, na akĩheana kĩndũ gĩtagwo recommendations iria no mũthĩ gũtirĩ mũndũ Yeah. Ũrĩ wageria kũrutithia wĩra riboti icio ci mawabici ma thirikari, no rũkũngũ iragĩa nĩ kũgonderera tu. Bũrũri ũyũ twagũtarire, tika nĩ mũthũngũ agĩcoke tarĩu kũratuĩka atwathe atĩrĩrĩ, rĩngĩ. The school safety standard manual, tarĩu nĩ kũrĩ mawatho marĩa thukuru ciĩkĩrĩirwo ĩ. Wa mbere yagĩrĩire gũkorwo atĩrĩrĩ, yagĩrĩire gũkorwo na installĩte kĩndũ gĩtagwo fire extinguishers, nyamũ cia kũhoria mwaki. Ĩni na cigwo handũ ironeka. He nyamũ ingĩ ciĩtagwo fire blankets, ici nĩ no ndarĩirio nĩ Ann Georges, nĩ ndagĩtarĩ kũrĩa Kikuyu. Ũngĩ agacoka kanjĩra, as well as fire alarms, in addition evacuation maps must be posted at every entrance. Tũragwo nĩ ta gũkũ konio atĩrĩ, kũngĩgĩa mwaki rĩ, ũngĩũrĩra ha? Ũngĩũrĩra. Mũngĩgerera kũ? Mũngĩthiĩ ha kũ assemble harĩa mwĩragwo fire assembly? Nona nginya nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo fire assembly, eh? Haya, gwacoka gwakorwo atĩrĩrĩ, na nginya irathi-inĩ kũndũ guothe ciana irathi kũrĩra, stairways na atĩ kũngĩkoneka kaũndũ ta kau rĩ, nĩ mekwĩrwo. Tareke tuone mbica cia page 6 cia kĩeha gĩtheri, maithori, page 6. Maithori maingĩ mũno, kĩeha kĩingĩ mũno, aciari makĩgirĩka nĩ ũndũ wa ciana ciao. Tuone tuo mbica ici tũgĩtaragĩria imwe ciacio. Nĩ ndĩrona gavana wa Nakuru Susan Kĩhĩka arĩ thukuru, arĩ thibitarĩ ya St Joseph Mission Hospital, akĩũmĩrĩria mũrutwo ũmwe wa arĩa maragurarire mũtino-inĩ ũcio wa mwaki. Nĩ ndĩrona andũ a Kenya Power, andũ a Kenya Power makĩrora kana nĩ mita yao ĩrahire mwaki ũyũ. Hena mũciari ũraugĩrĩria haha mena E mbere ya minister wa gĩthomo na minister wa maũndũ ma thĩiniĩ, nĩ ũhoro wa kĩeha. Hena mũciari ũngĩ harĩa nĩ aremwo biũ nĩ gũkirĩrĩria, no anyitĩrĩirwo nĩ mwarĩ wa nyina hihi kana mũratawe. Ciana harĩa, hena mbica ĩngĩ ya ciana nĩ cietwo parade nĩgetha mekwo kĩndũ kĩretwo roll call, kũmenyeke nũ wĩ hau, nũ ũtarĩ ho. Nĩ mbica cina kĩeha kĩingĩ mũno mũndũ agĩciona. Na rĩu he kaũndũ kangĩ ndĩronire kũrĩa mitandao-inĩ, Kamau ĩ. Kũrĩa andũ marakenerera ũndũ ũyũ. Ũkona mũndũ akiuga tondũ ciana icio ironeka nyingĩ nĩ cia andũ arĩa maragia rũthiomi rũrĩa twaragia, no nĩ mũndũ wandĩkĩte kaũndũ kau. It was, Ndaiguire, ndonirio nĩ Damaris kũrĩa Kĩamba, mũndũ ũra ũgũkena atĩ Nona mũndũ nĩ ta gũkenerera ũrakenerera hĩndĩ andũ marakaya na nĩ andũ makiugaga mena mbu. Maithori. No ũyũ nawe wĩna mwana. Ĩni. Onawe na thĩ ĩno nĩ bani, onawe ndũĩ kũrĩa kĩngĩgũkora. Yeah. Ndũngĩkenerera mũrataguo na thũ yaku ĩrĩkũ ĩna thĩna ta ũyũ wa gĩkuũ na mwaki. Ndũngĩbatiĩ, ndũbatiĩ, nĩ Arabu mahĩtia. Kaũndũ kangĩ, mũciari ũrakorire mwana wake muoyo rĩ, atige Na gũ celebrate mũno, tondũ ũgĩ celebrate ũrĩa nake gake arakorire gegeke atĩrĩ, reke wĩre Ngai nĩ wega wĩ na hitho, na ũgerie kũũmĩrĩria na ũgerie kũhũthĩra ciugo cigũtũma atĩrĩrĩ, ũrĩa ũngĩ wakora gake gatarĩ ho rĩ, ndekũigua ĩ kaũndũ keho, we ũkũigua tarĩ ona ũrie kaĩ Ngai waku eku. Njũragia atĩrĩrĩ, rĩu ciana ta ici rĩ, tondũ cukuru no ĩgũgĩcokwo rĩ, hihi nĩ maragĩrio nĩ tondũ Ĩĩ, wa, wa maũndũ maya maronire? No nginya magererio counseling, no na nginya nyamũ na disaster preparedness na disaster operations cia ici Na cia marĩrie o mwana o mwana, ti me ngurubu. O mwana rita rĩake, o mwana rita rĩake, ti gũturanĩrwo harĩa atĩ ciana 50. Aca. O kana karĩrio onakorwo nĩ ndagĩka ikũmi ikũmi. O kana karorwo rĩrĩ, o mũndũ othe nĩ arĩ njĩra ĩrĩa processaga ũndũ nayo. Kwĩ mũndũ processaga ũndũ na erwo ũndũ akarakara, ona ũndũ akarakara, ona ũndũ akona tarĩ we ũkuonagĩrwo, tarĩ kũrumwo kũrumwo, kana tarĩ gũthĩnio gũthĩnagio ĩ. Rĩu kwĩ mũndũ ũngĩoya process angĩ process gũ process ruo rũrũ rĩ, rũgũ take time na forms nyingĩ. Mũndũ harĩ o njĩra ĩrĩa processaga nayo situations. Na nikio ndĩrakwĩra rĩu kwanja rĩu kũ mitandao-inĩ, mũndũ ta ũcio ũrandĩka kaũndũ ta kau, ta njĩra mũciari ũcio ũkuĩrĩirwo araiguire kaũndũ kahana atĩa. Kũigua ruo nĩguo. Ithuĩ twanyita mũndũ mangĩcemania na mũndũ ta ũcio angĩka Nĩ atĩa? Akũmũgera ngero, na nĩkĩo thirikari ĩkwendwo na ĩrore maũndũ marĩa andũ marandĩka social media. Mũndũ ta ũcio andĩka ũndũ ta ũcio akagĩrwo. Ndũngĩkenerera mwaki na gĩkuũ ũkiugaga atĩ korwo nĩ rũrĩrĩ ĩka twamenirwo atĩa? Nĩguo kũhana. Haya, No tũthiĩ. no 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 na nyamũ icio ciretwo maũndũ ma mahĩro wa ta rĩu no mũthuri ũcio ũrakwandĩkire message etwo aretwo Kĩbere. Ĩĩ, kĩere. Kĩere, Kĩere aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩaki. Tũngĩona kanya no tũhote kũmwĩta haha oke tũtarĩrie ũhoro wa mĩaki na ũrĩa tũngĩgitĩra no menya mwaki to ũrĩa wĩ thukuru. Ĩĩ, ona mũciĩ. Kũndũ guothe kwĩ mũingĩ rĩ, Ona nginya thibitarĩ no mĩkawa, kume, ona thibitarĩ no kume mwaki, mũkawa no kume mwaki, One. gũciĩ mũciĩ gwaku no kume mwaki. Na nĩ nderwo ũhoro wa rĩrĩ, kĩũndũ gĩkĩ nĩ ngwenda kũmenya fire blanket ici nĩ irĩkũ. Mũndũ ũngĩhota gũtwĩra fire blanket nĩ irĩkũ nĩgetha tũthomithie andũ, nĩthuĩ tũthomere oho, tondũ kĩmwaki nyamũ gĩkĩ atĩ wakĩhumbĩra ũguo rĩ, gĩtinyitaga mwaki. No nona ĩno nĩ mĩrĩngĩti ya ciana ya ta ya mũciĩ ĩno mara ĩramacinire, ti kĩu, ti kĩu gĩa Ndĩramenya atĩrĩrĩ, kũhonia. Mo nĩ marabatara thukuru ĩ ta icio cia ndomu, na gũgakoragwo atĩrĩrĩ, rĩu hi, ndiũ ũrĩa tũgwĩka. Haya, reke Ndiũ ũrĩa tũgwĩka, nĩ haritũ i. Ĩĩ, nĩ haritũ, no nĩ ndeto icio tũgũcikora rĩngĩ twathiĩ ngathĩti ya The Standard. Reke tũthiĩ ndeto ingĩ wa gĩthĩnji. Pole sana kũrĩ arĩa marahutirio nĩ mũtino ũcio. Ciana icio irakuire maroma makwega kuraga. Karatathi namba 12 nĩ Amerika. Ũhoro nĩ ũrahithũririo, mwĩroreri, atĩ gũkũ Kenya, kaunti ya Laikipia, nĩkuo Amerika ĩkũrehe Ebola kambĩ. Page K. Page 12. Oh. Karatathi namba 12, Njoroge. Nĩho Nĩho ndĩ tũrĩ. rĩu, nĩndakinya. Nĩho bũrũri wothe ũrĩ. Page 12, maitho ma bũrũri me haha, atĩ kaunti ya Laikipia, mwĩroreri, andũ akwa Laikipia, good morning, twĩ ndũgũ mũno na inyuĩ. Ona niĩ Laikipia nĩ kũndũ thiaga mũno, nĩ kũndũ nyendete. Kwanyu nĩkuo gũgwakwo kambĩ ya Ebola nĩ Amerika. Haya, Arwaru a Ebola a Amerika mekũrehwo Laikipia. Haya, kambĩ ĩno ĩgwakwo ha? Ĩgwakwo hakuhĩ na kũrĩa Batuk kana kũrĩa jeshi cia UK kana America, Ngeretha cikoragwo na, what do you call it, makoragwo na kambĩ yao. Koguo ĩgwakwo hakuhĩ na kambĩ ya jeshi ya UK. Ĩ Laikipia na nyuki. Laikipia nĩkuo andũ marwara Ebola marĩrehagwo nĩ Amerika. It is too dangerous for Kenya. Andũ arĩa marahũrana na ũhoro ũyũ maraiga atĩrĩrĩ, Kamau, Kenya nĩ bũrũri wĩyathĩte na ndwagĩrĩire gũkorwo tarĩ guo ũgũtuĩka isolation center. Nĩ wanyita? Tondũ kũrĩ arĩa mara support ũhoro ũcio, arĩa marahũrana naguo nĩo tũgũthikĩrĩria mũno, marauga atĩrĩrĩ, we will not sit back and watch Kenya be treated as a containment colony for a lethal pathogen that we did not generate. Tutigo arĩa marahũrana na njai, tutigoikara guo twĩ ta bũrũri wa Kenya, twĩrorere tũkĩreherwo virus ya mũrimũ atarĩ ithuĩ twaũ developire atĩ tũũthondekere gũkũ kana andũ mathondekerwo gũkũ arĩa marwara. Ta njĩra Chances cia atĩrĩrĩ. mũrimũ ũcio gũka ũtũrwarie kana tũgĩre mũrimũ kũu nĩ nene mũno. Arabu nĩ waigua mũkenya angĩgĩa mũrimũ ũcio, nĩ mũrimũ mũru, ndũngĩthiĩ kambĩ-inĩ ĩyo ya America. Aca. Tamenya ndũngĩthiĩ kũrigitwo nĩ ya America, America, America. My friend, arabu rĩ, thirikari ĩretana atĩ gũcemania, hĩndĩ ĩno ĩracemania rĩ, tiarĩ Mũamerika nĩ gwakara kanyamũ ĩyo. Ĩni ũrakĩrwo atĩrĩrĩ, they already, nĩgue, they are already in the country doing the facility. Rĩu ona mũragĩcemania, kaĩ Kenya yoirwo nĩ America? Kaĩ America yoire bũrũri ũyũ na tũtimenye? Kaĩ America yoire Kenya na tũtimenye? Kaĩ gũkũ gwatuĩkire kwao? Mokire rĩ gũkũ na makĩoya atĩ kabineti ĩracemania ĩ. Niĩ ndĩrenda No nĩ kũria, gwakwa kũrakwa Laikipia kũrĩa Ebola ĩkũrehwo. Ndĩrenda kũria atĩrĩ, Kamau, nĩ kũremwo mararemirwo nĩ gwaka quarantine center ĩno kũndũ ta kũu Kwao. mũrimũ ona ti kwao, tondũ mũrimũ ndũngĩkĩrutwo gũkũ twarwo America ĩ. Kũu ũrĩ kũu Kongo kũrĩ rĩ, Ĩ, make gũcaria- kuo, naguo kana Uganda. Naguo Kongo ĩ nene. Ĩ. Kongo nĩ nene mũno, matingĩaga handũ mangĩka atĩa. Mangĩaka ona matithi mateme mũtitũ ũcio wa Kongo ĩka 5 mararehe mũrimũ Laikipia. Njoroge wa Gĩthĩnji, twĩthiaga kũ? Rĩu kũragĩtuĩka Twĩgeragĩra kũ mũrimũ nĩ warehwo Kenya rĩu wa Ebola? rĩu thirikari, rĩu rũhonge rwa kĩndũ gĩtagwo rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwĩtagwo Kenya Medical Practitioners Pharmacy and Dentist Board, ĩtagwo KMPDU, nĩ ĩnengerete thirikari kana nĩ ĩhete thirikari mũkana wa mathaa 48 ĩtũhe ũhoro kiumbũro kana ũhoro gĩtaũ kĩgiĩ ũhoro wa facility ĩno ĩrakwo nĩ kana deal ĩno kana ũiguano maraiguire thirikari ĩraiguanire na America, na macoka makaiga atĩrĩrĩ, it is said that just as the US has said it will not allow infected people within its borders because it is too dangerous, the same should apply to Kenya. Angĩkorwo America ĩraiga atĩ mũndũ wothe mũrwaru Ebola ndagakuhĩrĩrie nginya embassy yao gũthiĩ kũhoya visa, rĩu tiga gũkinya kwao rĩ, ona ithuĩ twagĩrĩire kuga atĩrĩ, twĩ ta Kenya, aya nĩ ataramu rĩu, hati ithuĩ nĩ ataramu maraiga Nĩguo akĩrĩ ngathĩti tũrathoma. Makaiga atĩrĩrĩ, the Law Society of Kenya has also expressed opposition to the setting up of the facility in Kenya. Igwe America rĩ, tarora ndenda ũrore the ĩtagwo tũmĩtaga na gĩthũngũ irony kana na gĩthweri rĩ, kinaya. America ĩraiga mũndũ wothe wĩna mũrimũ wa Ebola Ebola rĩ ndagakuhĩrĩrie nginya kwao. No ithuĩ rĩ, Kenya rĩ, nonga mũrimũ ũcio wa Ebola ũkinyĩte Kenya? Ndũkinyĩte, nĩ kũrehwo ũrarehwo nĩ aya, nĩo maraũrehe atĩ quarantine. Na mũrimũ ũcio wa Ebola harĩ mũndũ ũmwe, njiguaga andũ erĩ marwara ũmwe nĩ akuaga. No nginya ũmwe athonge. Ĩno na ti ta COVID. Rĩu niĩ ũko Njoroge, rĩu niĩ ndiũkani ndĩgĩthiĩ Laikipia. Haya, Katiba Tondũ Institute. nĩkuo Ebola yarehwo, ĩroka atĩ gwakĩrwo kũu. Kamau, kwĩ andũ metagwo Katiba Institute nĩ mathiĩte igoti-inĩ. Mathiĩ igoti-inĩ rĩ, marenda thirikari, igoti rĩrũgamie ũiguano ũcio wa thirikari na thirikari ya America gwaka karadi, karadi nĩyo karadi gatagatĩ ga Kenya na America ona Kaĩ America yoire bũrũri ũyũ matwarie ma Njoroge atĩ maroka nginya rĩu nĩ manjirie gwaka na thirikari ndĩrahĩtũkia, tũtikĩrwo akorwo rĩu tũragethwo nĩ Americans. Haya, coka page 10. Aca, ona harĩa kaĩ tũtarĩ na wĩyathi witũ, tũtirĩ na thirikari itũ? Ndakwĩra. Kaĩ mũtitũ gwathiĩtwo kũrũo nĩkĩ? You are very right. Mũrimũ ũkũrutwo Kongo ũrehwo Laikipia. Haya, page 10. Aya. Page 10 rĩ, kaũndũ karĩa kaũndũ karĩa karathirĩte kana karambĩte kwana ta karũgamio kegiĩ ũhoro wa rĩrĩ, kegiĩ ũhoro wa andũ kũhũragwo faini hau hau mahĩtia barabara rĩ, gagacoka next week. Kuma Monday mweri 1 wa 6, weka ihĩtia barabara ũrĩnyitagwo hau hau na ũgatuĩrwo hau hau. No. No, Tagua, rĩkaga motorists committing certain traffic offences will no longer need to appear in court immediately from Monday next week. Ũguo. Nĩ thirikari ya America? Gũkũ nĩ Kenya. Oh, andũ ndona ta America yũkĩte yoete. Rĩu nĩ thirikari ya Kenya ĩratũhũra fine kana nĩ ya America? Nĩ ithuĩ tũreka ũguo. Okay. Haya. This follows the introduction of an alternative enforcement framework under Section 117 and 117A of the Traffic Act. Koguo nĩ kũrongere nĩ kũrekĩrwo gacibaũ ka watho na kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ gũgũkorwo na kĩndũ kĩretwo camera based instant fine management system. Wakĩria ngari, wateng'eria ngari, wakĩria bara, wakĩria speed rĩ, ũrĩhũragwo fine hau hau. He mahĩtia mamwe marĩ ma kuoerwo fine kĩ hau hau. Wanyita i? Ndageria Ithuĩ tũramera kũnyita. Ithuĩ tũramera ũrĩa kũrĩ. Kĩongo gĩakwa kĩrahũra ebola. Kamau, maũndũ mothe no nginya tũkĩnyitanie mothe ĩ. Na nĩ twoiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Amerika nĩ ĩragiria kĩndũ gĩgwĩtwo mũndũ athiĩ akoe kura, akoe visa gũthiĩ kwao rĩ. Yeah? Ithuĩ rĩ, tũrametĩkĩria ũguo nĩkĩ? Thiĩ page 25, karatathi namba 25, ũkore ũhoro wĩgiĩ kaunti ya Nairobi. Governor Johnson Sakaja, githĩ tiwe governor wa Nairobi? Sakaja, ĩ, Sakaja nĩwe governor wa Nairobi. Rĩu kũratuĩka nĩ araingatire andũ arĩa mendagia mabuku CBD. Andũ arĩa mendagia mabuku, nĩ njũĩ wanathiĩ taũni ũgakora andũ mendagia mabuku, ngathĩti ũguo, book vendors. Governor kũratuĩka nĩ araugire andũ acio othe marutũrũrwo taũni ĩno, na ũndũ ũcio nĩ ũrakarĩtie andũ mũno, tondũ kwĩna arĩa maraingatwo taũni. It is selective, ti andũ othe. Mwaigua Nairobi nĩ kũraingatanwo hawkers, Njoroge, na waigua Nairobi andũ a biacara nĩ marahũrwo, ti othe. Tandĩka hau, ti othe. Ti othe. Kwĩ arĩa, na ndigũkĩria hau, mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ũhoro. Kwĩ arĩa mahũragwo taũni ĩno, ti othe. Kwĩ arĩa maingatagwo. Tondũ MCAs nĩ mararegete na ũhoro ũcio. MCA maraiga kwĩna twambe twĩre andũ ũrĩa kũrĩ. Kwatuĩka atĩ the dispute ĩrokĩte thutha wa Nairobi City Council enforcement officers ku intensify operations kana kuongerera mĩũngũrũrio ya makĩenda kweheria andũ arĩa mendagia mabuku na ngathĩti gũkũ CBD. Traders maraiga atĩ andũ aya inspectorate officer aya mokaga gwĩka atĩrĩ, maroya mabuku mao na makametia mbia na magacoka makaingata andũ mena marũa ma kũruta wĩra. MCA marauga atĩ kwĩ amwe andũ amwe a mabuku targeting booksellers while others informal traders continues. Maraiga atĩrĩ, ithuĩ andũ a mabuku rĩ, tũraingatwo nĩkĩ na andũ arĩa angĩ mendagia indo ingĩ nĩ maratigwo? Ndikana wanyita. Thikĩrĩria, kũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ arĩa mendagia indo ici ingĩ rĩ, formal, other informal traders matiraingatwo, no arĩa mendagia mabuku na mendagia ngathĩti rĩ, maroka mekĩtwo atĩ maroka merĩtwo mehere. Sawa sawa. Haya, rũgama karatathi namba 26, na nĩ tũgwetha njamba ĩno ĩgwĩtwo Kamau, Dr Stanley Kamau wa Ahadi. Nĩ ngũmwetha mũthenya ũmwe next week. Nĩ ararehire kĩndũ kĩretwo museum ya ndutu, tondũ nĩ arũĩte mũno na ndutu mĩaka mĩingĩ, nginya agetwo Kamau wa ndutu. Rĩu ngathĩti ĩrakiuga kũrĩa kwao kaunti ya Murang'a nĩ araigire museum. Nĩ tũkũmwetha nĩgetha rĩrĩ atarĩrie makĩria, museum ĩno nĩ yakĩ na muoroto nĩ ũrĩkũ. Anjĩrire atĩrĩ- Akĩiga ndutu. Nĩ ndĩ ndathi museum ĩyo yake, ĩkoragwo harĩa nona mũkawa-inĩ ũcio wĩtagwo Stanley Haven. Arekĩra ndutu ũndũ atĩrĩrĩ, ciana iria igoka na igoka cigoka nginya mĩaka ĩrĩa igoka rĩ, ta rĩu ciana imwe ciria ciĩ mĩaka 10 kana 20 rĩ, citirĩ ciona ndutu. Kamau, niĩ nĩ ithuĩ tũrĩtwo nĩ ndutu. Ĩni. Niĩ Niĩ ndanarĩo nĩ ndutu. Ndicemanĩtie na thĩna ũcio. Ndũrĩ warũmwo nĩ ndutu? Aca. Ona gathuya? Aca, Njoroge. Ndĩ mwana wa ngatha. Mathĩna mau ndigereire. Okay, ithuĩ twanakĩrĩo nĩ ndutu kũrĩa twarĩ nginya thukuru nĩ twarĩagwo nĩ ndutu. Rĩu koguo niĩ at least nĩ njũĩ ndutu ũrĩa ĩhana. Rĩu kana twana tũnini rĩ, na andũ arĩa megũka na kũu thutha rĩ, no mamenye ndutu irathiĩ ithirĩte, tiguo? Koguo wahota gwakora atĩ mwana ndakamenya ndutu nĩkĩ kana ndarĩ ona ndutu. Reke ngwĩre, mũndũ onarĩo nĩ ndutu, arĩagwo nĩ ndutu nĩkĩ? Nĩ ngathĩti ĩroiga public health experts have linked persistent jigger infestation to poor housing, Nĩ ũgũkorwo nyũmba rĩngĩ nĩ cia ndoro, nyũmba konya nyũmba ya rũkũngũ, nyũmba ĩtarĩ ngoroge, inadequate sanitation, gũgakorwo gũtirĩ na gũtirĩ na ũtheru wa kũigana wa maĩ, na limited access to health services in low income rural communities. Nĩ ũgakora kũrĩa icagi-inĩ rĩ, gũtirĩ na ũhoro ũcio wa gũkorwo mũndũ nĩ arahota gũkinyĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa No nĩ kwagĩrĩire. mondigagwo atĩrĩrĩ, ona kũhatana mũhu, No ndutu no ona nginya mũndũ gũtheria harĩa rĩ. Nona ta rĩu thukuru rĩ, mwathiaga thukuru nona ũtenjete kana kamwe kangĩokire na ndaa thukuru, Gakamũgwatia. Nacio kana cikanyitĩrĩra gacuĩrĩ haha ũguo. Ona wethamba no yenjirwo. Haya, tene rĩ, andũ menjagwo na tũmagathĩ twĩho twekagwo ũũ. Kamacini kahũthagĩra Na no moko. kahũthĩkaga haha rĩrĩ, haha nĩ hakamũkũnji handũ na hau ũguo kariako. Bado kũrĩ andũ menjaga nako. Karĩa Nĩ ndakona kamacini keho we. Ĩĩ, ĩ ĩĩ. Na kana magathĩ, ona magathĩ nĩ wakoria magathĩ. Ĩĩ, Ona magathĩ, andũ of nĩ course. menjagwo na kanyũi. Ĩĩ. Nĩ ũrĩ wenjwo na kanyũi? Ĩ. Kwenjwo na kanyũi. Kĩrĩa kwenjwo na kanyũi? Ĩ, kanyũi ndirĩ ndenjwo nako. Nĩ koru mũno njuĩrĩ ĩkĩmera. Nĩ karutaga thundo. Njuĩrĩ ĩkĩmera. Ai, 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 ai. Akorwo ndũrĩ wenjwo nako, ndũkanenjwo nako. Ha, rĩu koguo rĩ, kĩrĩa kĩratũma tuge ciana ũndũ ta ũyũ ũkorwo wĩ mwega rĩ, nĩ andũ mamenye history ya kũrĩa maimĩte. Ti atĩ tũramĩra tũramĩta nĩ atĩ nĩ ũndũ wa bata kana kĩ. Aca, nĩ harĩa Aca. tumĩte. Ĩ, nĩ kũrĩa tumĩte. He mũndũ ũroria Arabu- atĩ kũrĩo nĩ ndutu ti achievement. Etwo Joel kwĩ Kimani. andũ maugaga atĩ ndutu nĩ irĩ ũrogi, atĩ ũngĩkona andũ marĩtwo nĩ ndutu nĩ kũrogwo, kana mũciĩ ũcio nĩ wa rogi. To nginya ĩkorwo nĩ kũrogwo. Hmm? Ndigwĩciria nĩ kũrogwo. Ĩĩ. Aya, Rũgama page 28 harĩa kĩanda. Ĩ. Hena ndeto igĩrĩ ũkwenda twanjie na cia Naikuru. Twambĩrĩrie cia Naikuru. Cia kĩeha, school girl attacked with acid, suspect flees. Kairĩtu ka He mĩaka kairĩtu 10. ka form 4 ka mĩaka 17 karendaga kandera akendaga karamĩrega kandera nĩ ũndũ wa kũrakara rĩ, ĩroire Ĩragaitĩria acid ĩragaitĩria. Ah. Mwanake ũcio nĩ wa mĩaka 24 na nĩ neighbor yao, akoretwo akĩandama kairĩtu gaka ka mĩaka 17 kũrĩa Naikuru. Naikuru nĩ kũgĩte mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Rĩu kairĩtu karega mwanake rĩ, handũ mwanake etĩkĩre nĩ aregwo agethe ũngĩ rĩ, arĩkĩrie kairĩtu acidi, aragacina ũthiũ. Oi, Rĩu marakoria mwana kana ũrarĩ marakoria kana mwega. marakoria kana gagĩtugutania thĩ nĩ ũndũ wa ruo. Nĩ acid ĩ ruo. Ĩ, nĩ writhing in pain. Ũthiũ no arĩkĩrio maitho na kanua. Woi, nyamũ ici irauma kũ? Macidi maya andũ maraikĩrio, mwana aregaragaragia na gwĩtugutania nĩ ruo. Na Na nĩ kana ga cukuru 17 years karerie mwanake, ndigo ndiĩ ndirakwenda, reke thome. Tondũ kairĩtu gaka kageretie kanda ĩno ĩgeretie gũkauha gakarega kagĩa kakarera gũthoma. Ndaigua he madamu ũretwo wa rũgũrũ haha. Nĩ nyina wa mwana. Nyina wa mũirĩtu araiga atĩrĩ, mwanake ũyũ atũrĩte ageretie gũcaria mũirĩtu wakwa, kũmũkinyĩra mũirĩtu wakwa akamũrega. The daughter is hard working and disciplined. Yes. Ti Nĩ kairĩtu- form 4 no one. nĩguo karecira ũhoro wa kĩgeranio kĩrĩa Ona gegwĩka. gũthoma. Mwanake nake nĩ mũtumia aretha kĩ mwana kĩa mĩaka 24 na nĩkĩ kĩna kĩo na nĩkĩ irĩtie. Kwanja tiga ũguo, mwana wa mĩaka 24 nĩ mwana mwana Eh. mwana ũtarĩ na kũrĩa rĩ. Eh. Na tiga ũguo, kũratuĩka atĩrĩrĩ, kairĩtu gaka brother yakwa ĩtagwo Gilbert Gathee rĩ, nĩ mathiĩte na makariboti harĩa Gĩthioro. Ithuĩ ũkamenya harĩa Gĩthioro? Gĩthioro ĩha? Gĩthioro nĩ harĩa wahĩtũka ũtanakinya kwa haraka, ũtanakinya haraka Nĩkũ, rĩ. nĩkũ? Ĩ, na kũrĩa Kĩnangobu. Oh, Ĩ, nĩ area ĩyo. Nĩkĩ kaĩ ningĩ ndeto cioma Naikuru cioka Kĩnangobu? Itiuma cia Naikuru. Kana nĩ Gĩthioro ĩngĩ. No angenge Njoroge, tiga kuonera Kĩnangobu. Eh, tiga Gĩthioro. Waganu ũyũ ũrekĩrwo Naikuru ti O, gũkũ nĩ o, Nyandarua. nĩ Gĩthioro ĩno nĩ kũrĩ Gĩthioro ya Naikuru na Gĩthioro ya kĩrĩa. Na nĩ wega ũgathoma ũrĩa ngathĩti yandĩkĩte. Nĩ Gĩthioro. Tiga kũrehe matũra ma andũ. Ĩ. Okay, o ũguo, okay, aha. Haya, rĩu gacoka gatuĩka atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ tiguo wa mbere, tondũ ona mweri ũcio ũrathirire he mũtumia wa mĩaka 27 ũrakuire nĩ ũndũ wa gũitĩrĩrio acid mwena wa Kĩrĩtĩri kũrĩa Embu County. Ndarikana rũgano rũu. Ĩ. Haya, rĩu hau kĩanda rĩ, kũrĩa Karaũ rĩ, tũkĩrĩkia na ngathĩti ĩno rĩ, Karaũ gũkũrũgama andũ kenda, nĩo thaa ici mahĩtũkĩtio nĩ IEBC. Ngwĩciria ihinda nĩ rĩrathirire. Gĩthurano gĩa Karaũ, ndorera mũgakorwo mũthenya ũrĩkũ? Gĩakorwo kĩ mweri 16 wa July, nĩ tũraconfirmire nĩ 16 Nĩ July. mũthenya ũrĩkũ? July 16, twĩre nĩ mũthenya ũrĩkũ, Njoroge, nĩgetha mũthenya ũcio Na ngwĩciria gĩthurano gĩkĩ kĩna kĩrĩa kĩingĩ mũno mũndũ atĩ ũmemerekia mũrĩhĩre. Ti ũndũ wa ithurano iria cia Ndorera mweri 16 July nĩ siku gani? Gũgakorwo gwĩ mũthenya wa Thursday. Thursday. Ĩ. Ĩ, Thursday gũtikorwo kaingĩ ũmemerekia mũrĩhĩre hihi. Ĩ, ĩ. Nĩguo Karau gũgathuranwo na gĩtĩ kĩu gĩatigwo theri nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Njũgũna wa Kĩaraho. Ĩ. Aya nĩo mahĩtũkĩtio kũrũgama. Ĩ. Thikĩrĩriai marĩtwa mao. Ĩ. Abdullahi Abdulfatah Hussein ararũgama na kĩama gĩa Federal Party of Kenya. Kĩretwo FDK. Kariũkũ Timothy Kamau. Kariũkũ ena kĩama kĩretwo People's Renaissance Party. Samuel Mushina Nyaga. Ũcio ararũgama na UDA. Edward Mathenge. Ena kĩama kĩretwo Kenya Moja Movement. Rachel Wangoi Njoroge. Ũcio ararũgama na kĩama gĩtwo People's Democratic Party, PDP. Wilson Kegwa. Ũcio nĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Stephen Wanyoike. Ũcio nĩ wa National Liberal Party. Kamau Ngotho. Nĩ wa DCP. Na Edwin Karĩri Mũciri. Ararũgama na kĩama kĩtagwo PNU. Acio nĩo arĩa IEBC ĩhĩtũkĩtie nginya rĩu marũgame gĩtĩ mbunge gĩa Karau. Yes. Marendaga IEBC ĩreciragia nĩ ĩgũkiria andũ 10, tondũ nĩ kũragĩrwo atĩ mũndũ ũgwĩtwo Paul Waiganjo nĩ ekũrũgama, ũraigĩte nĩ ekũrũgama na kĩama gĩa LP Liberation Party. Liberation Party nĩ Oguo nĩ Liberation Party. No nĩ araregire gũthiĩ ira mbere ya returning officer ĩtagwo Mr. Njiraini, despite earlier confirming his candidature at the commission's Nairobi offices. Koguo Wanyita i? Waiganjo ndekũrũgama. Waiganjo ndekũrũgama. Ira nĩguo ũrarĩ mũthenya wa mũico. Ĩĩ, mũndũ tanatwara ira rĩu ndangĩrũgama. Oh. Ĩĩ. Waiganjo nĩ arehereire. Ĩĩ, nĩ arehereire, nĩ ta arehereire tondũ angĩkorwo ndanagĩthiĩ rĩu ndarĩ yani ndarĩ ti candidate. Ndarĩ Candidate candidate. ararĩ aspirant, rĩu ti candidate. Ĩĩ. Wĩkũingĩra rĩu rĩtwa rĩaku rĩa gũcabithio rĩacabithio list-inĩ ya candidate ya IEBC, nĩ watuĩka candidate. No ti mũgirie gũsupport mũndũ ũrĩa kwenda. Ĩĩ. Waiganjo. Ĩĩ. Waiganjo ararĩ wa kĩama, aracaragia kĩama kĩrĩkũ? Aracaragia na DCP. Kura iraga kũigana. Ũguo Waiganjo githĩ ti agĩsupport Kamau wa DCP? Akĩrĩ guo kwagĩrĩire, Njoroge. Tũngĩkorwo tũrĩ a kĩama kĩmwe rĩ, niĩ nawe rĩ, ũnjinde rĩ, nomination rĩ, kĩhoto kĩrauga atĩrĩrĩ, ngũsupport. Ĩtiguo? Ĩĩ. Yeah. Tondũ rĩrĩ, bũrũri nĩ mũnene na maũndũ nĩ maingĩ. Nĩguo. Kũringana na meciria makwa, mũndũ wothe ũrarĩ wa DCP arahotwo nĩ Kamau rĩ, yeah? Ĩ kura iraga kũigana, nĩ asupport Kamau, yeah, wa DCP. Ũhoro wa Karau tũrĩkie ũhoro ũcio. Kana atĩa? Nĩ ũhoro ũcio wa kĩrĩa nĩ warakaria andũ aingĩ mũno, wa gwaka quarantine kũrĩa, gwaka quarantine kũrĩa rĩrĩ. Laikipia. Kũrĩa Laikipia. Ũhoro ũcio ndũrakenia andũ. Na ũhoro ũngĩ nĩ nderwo gĩthioro, gwĩ gĩthioro ya kũrĩtwo Kabatini. Kabatini. Oh. Haya, koguo gĩthioro nĩ nyingĩ mũno. Haya, koguo kwĩna maũndũ matatũ marakaria andũ. Marakaria andũ. Ũndũ ũrarakaria andũ wa mbere nĩ kũigua atĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa thukuru. Ũndũ ũcio ũngĩ warakaria andũ nĩ kũigua atĩ kwĩna quarantine kana karandi ĩrakwo kũrĩa Laikipia, na Amerika tondũ nĩyo ĩraka na ũnyitanĩri na thirikari ya Kenya rĩ, kana nĩyo ĩraka, thirikari ndĩ kĩndũ ĩrarĩha, nĩ mũgũnda ĩraheana rĩ, gũkoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo inyuĩ tũgĩũka kwanyu Amerika mũraiga gũtirĩ mũndũ ũngĩũka. Anja, gũtirĩ mũndũ ũngĩũka thukuru kwanyu, gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kwanyu wĩra-inĩ kana kũhoya nginya visa angĩkorwo nĩ arakuruhanio na kũndũ kumĩte mũrimũ ũcio wa Ebola, mũcoke ithuĩ mũtũrehe na ti ithuĩ tũrarĩ naguo rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũrakaria Kenya. Rĩu nginya KMPDU nĩ yaruta mũkana na Katiba Institute nĩ yathiĩ igoti-inĩ, tũkĩhũpu nĩ gũgũka maũndũ. Wa gatatũ nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ rĩ, ndona ũndũ ũkĩrakaria andũ rĩ, nĩ ũcio ndagĩkwĩra ũguo wa gũkorwo atĩ gũtirĩ ũndũ ũrekwo, gũtirĩ ũndũ ũrekwo. Haya. Nothing is being done. Reke twaikĩrie. Maũndũ maigana? Matatũ tũikĩrie, tũgĩcokereria tũikie ritho ngathĩti ya The Standard. Mwĩroreri, geithĩka rũcinĩ harĩa hothe ũrĩ. Kabisa.